Na tũrakarĩte tondũ kũ mũcara twarĩ twagĩrĩirwo nĩ kuongererwo mwaka mũthiru, tũkĩongererwo gĩcunjĩ kĩmwe, kĩu kĩngĩ tũkĩaga kuongererwo. We medical cover twareteirwo ĩtagwo Aon Minet. It is a scam. Medical cover ĩyo ĩtĩkoretwo ĩgĩteithia mwarimũ ũrĩa kwagĩrĩire. Last one. Eh, tukania. Tukunda ngutume. Tumundu tutu twitaga o mugandi. Turamera. Muthenya wanyu nurakinya. After this turoka kumukora macukuru-inĩ nĩ tondũ tũtingĩkorwo tũrarũa mbara nanyi kamũratũrũgĩra thutha. Power!